Aciari nao ni moretio guthingata kuria maratwara ciana ciao igimarire kuona kuri na mogaruruku ma miikarire na unduire riri mahinda mathiete o macenjetie. Kanitha-inĩ wa PCA Makupa, kaunti-inĩ ya Mombatha, nĩkuo aciari na atongoria kanitha ũyũ mekũgomanĩte gũkũngũĩra makĩria ma imwana 80 iria irĩkĩtie kũgimara na kwamũkĩra motaro, ũndũ ũmwe na ciana cia airĩtu 25 arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo na motaro. Na kuona njũgũma njega yumaga ikũrĩro, aciari na atongoria kanitha ũyũ nĩ moete kanya gaka gũthomithia mbeũ njĩthĩ ya mĩtugo na mĩikarĩre mĩega. Rĩkĩrĩria tũĩ atĩ nĩ ciana harĩrĩrie wega na nĩ ciana igũkorwo na ngũrani kũrĩ ciana iria ingĩ itagereire mathomo maya. Na wakahĩ nĩ akoretwo onake akĩona nĩ atigĩtwo na nja mũno na agakorwo na low self esteem. Na nĩ rĩtana tũretana kũrĩ atongoria othe moe ikinya ta rĩrĩ rĩa kũhakikicha kwĩna balance. Mwana wa kahĩ nĩguo atige gũkorwo maũndũ marĩa moru mothe maroneka rĩ maracoka ku mwana wa kahĩ. Nĩ tũramarĩirie ũhoro wa kwĩmenya na kũmenyaga maũndũ maya nimo magĩrĩire, na tũramathomera kĩrĩkanĩro ũhoro wa kũherethi ithatũ atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Na kuona gĩtarũ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ kaingĩ nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ ũtheremu na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, o hamwe na wohi wa nda cia tene kũrĩ airĩtu wa thĩ wa mĩaka 18, aciari aya nĩ mehotorete kũnina thĩna ũyũ. Kahinda gaka ndũngĩhota gũtiga mwana waku na kũu mũciĩ atĩ agimarĩre na kũu, na nĩ kũu nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa maingĩ. Mathomo marĩa makoretwo makĩgera nĩ mathomo ma kũmateithia to ũmũthĩ nginya gũthiĩ na mbere mũtũrĩre. Oho anake aya na airĩtu nĩ matarĩtwo matuĩke andũ a kũigĩrĩrĩka na metheme na kũheneka nĩ ikeno cia thĩ na maũndũ marĩa marĩ mũgarũ na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ũndũ ũrĩa meranĩire nĩ magũthingata. Kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 30 makoretwo makĩingĩria thiritũ na atumia akũrũ. Nĩ ũndũ wĩ gĩconoko na nĩ ũndũ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria, na nĩkĩo tũroya anake tũkamatwara keheri-inĩ nĩguo tũmathomithie ũngai na mwelekera ũrĩa mabatiĩ kuoya. It's been a great experience and I would like to urge all of you parents who are out there, you give your children space to have such teachings because it's helpful. Kwa sasa naamini kuwa yule ambaye ametoka hapa kama ni msichana, I believe that person is a girl of substance. Na kuo kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Eldoret makĩria ma anake 40 nĩ marĩkĩtie kũgimara, mũtungatĩri wa kanitha ũyũ akĩhinyĩrĩria aciari gũtwara ciana ciao iruainĩ rĩrĩa rĩratabanio nĩ makanitha nĩguo mamũkĩre mathomo na motaro marĩa magĩrĩire na kũgimarithio nĩ ataramu makĩria hĩndĩ ĩno mahinda mathiĩtio macenjetie. Tamaduni ya kwamba kikanisa tunawafundisha mambo ya Biblia. Tohara kitamaduni wanawapeleka msituni, na wakati huu kuna baridi nyingi sana. Na hata siku zilizopita chache kuna watoto kama 4-5 hivi wamefariki kwa sababu ya baridi kule Chanduni, kule tohara ambayo inafanywa kienyeji. Pia hakuna afya nzuri na zingatiwa kule tohara ya kienyeji. Kwa untu merite ati no kugera maragerera thutha wa kugimara hena gacira mekugera megatuika arume mekwĩrũgamĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yũrĩtio gwetha njĩra ya kũnyihia ngũĩ cia kĩmũciĩ thĩinĩ wa icagi itiganĩte cia mataũni-inĩ kũrĩa thĩna ũyũ ũkoragwo wĩhĩrĩirie. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ ningĩ kũhithũkĩte atĩ atumia thĩinĩ wa icagi icio nĩo makoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa ngũĩ cia kĩmũciĩ ũkĩringithania na arume. Kambeni ya thikũ 16 cia gwetha njĩra cia kũnyihia ngũĩ cia kĩmũciĩ nĩ yambĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ, na bũrũri wa Kenya ndũtigĩtwo na thutha kambeni-inĩ ĩno ĩrĩa ĩgũthiĩ nginya tarĩki 10 mweri wa Dithemba. Na ũmwe wa marĩa mareyumĩria wĩgiĩ thĩna ũyũ nĩ atĩ icagi-inĩ cia mataũni matiganĩte gũkũ Kenya nĩkuo thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie, na atumia nĩo mekoraga haceke na njĩra ya kũhũrwo nĩ endwa ao na ningĩ gũthutũkanio na njĩra itiganĩte. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũratabanio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, ũmwe harĩ atumia 3 nĩ mekoraga haro-inĩ cia kĩmũciĩ, nake mũndũrũme ũmwe harĩ 4 nĩ atũnganĩte na thĩna ũyũ. Hamwe na ũguo, ũthuthuria ũngĩ ũrĩa ũratabanio nĩ gĩkundi gĩa CREW wonanĩtie atĩ thĩna wa mwaka wa 2022 andũ 3,000 nĩ mekorire
thĩinĩ wa ngũĩ cia kĩmũciĩ na 2,800 harĩ acio marĩ atumia. Gender based violence no ĩrathiĩ ĩkĩongerekagira na nĩkĩo tũranyitana na ikundi ingĩ cia Mathare ona ta ithuĩ na Canadian High Commission nĩgetha tũhote kũ-sensitize ũninuki nĩgetha tũhote kũnina ũhoro wa gender based violence. We want them to act accordingly in order to put a stop to gender based violence at large. Na gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ thingatĩtwo kũrutithania wĩra na ikundi iria cikoragwo matũũra-inĩ maya, na kũringana na Titus Kuria ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa CME Trust mwena wa Mathare, kũrutithania wĩra na ikundi ici no yo njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kũnyihia ngũĩ cia kĩmũciĩ, amu ikundi ici cirĩ na ũmenyo mũingĩ wa mathĩna marĩa aikari a icagi ici mageragĩra. Ona thirikari ĩngĩoka gatagatĩ-inĩ no nginya yarie na family, no nginya yarie na makanitha na mosque na andũ aya angĩ, tondũ it's a concerted effort. Ndũngiuga ũhoro ũyũ nĩ ũkũruta wĩ wika. Mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo gũkorwo magĩakĩrĩria ngũĩ cia kĩmũciĩ icagi-inĩ nĩ wĩtĩkio wa kĩndini na wa kĩndũire, oro ũndũ ũmwe na ũkia mũingĩ ũrĩa aingĩ a aikari gũkũ makoragwo naguo. Rĩu tũramera atĩrĩrĩ, inyuothe mwĩ equal, inyuothe no nginya mũ respect each other. Kũringana na barothi wa Canada gũkũ bũrũri-inĩ Christopher Thornley, andũ othe marĩ na ihoto na matibatiĩ gũthutũkanio na mĩthingi ya gender, rangi, kĩrathi, rũrĩrĩ, wĩtĩkio wa kĩndini na kana thiomi iria maragia. Embrace those differences, benefit from those differences, they make us better, and ensure that everybody is treated equally. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhũraga riboti rĩrĩa kwaumĩra ngũĩ mĩciĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩa CME Trust Esther Njenga akiuga atĩ nĩ gũkoretwo na ũritũ nginya wa kũgĩa na gĩthimi gĩkinyanĩru kĩa nĩ andũ aigana mageragĩra thĩna ũyũ, kuona aingĩ matihũraga riboti. Ministry ya gender nĩ batiĩ kũnyitĩrĩra ũhoro wa gender based violence na ũritũ mũno, maingĩre community-inĩ, matiga kwarĩrĩria kũrĩa igũrũ, maingĩre gũkũ community-inĩ, tondũ gũkũ grassroots nĩkuo maũndũ maingĩ marekĩka na nĩkuo atumia na airĩtu marenderea kũnyanyaswo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Tũgĩthiĩ na mbere, igoti nene gũkũ Nairobi nĩ rĩrũgamĩtie mĩhang'o ya gũthũrima maabitha arĩa mandĩkithĩtio gũtuĩka thigari cia kanjũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrũmĩrĩra mateta ma gũkorwo watho nĩ wagire kũrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ kwandĩkithia andũ aya. Gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gĩa Concerned Citizens nĩkĩo kĩandĩkithirie cira ũyũ igoti-inĩ, kũrĩa rĩu morĩtie bodi ya wandĩkani wa mawĩra ya kaunti ya Nairobi gũteanĩria mĩhang'o ĩno na kũmĩambĩrĩria werũ na njĩra ya kĩwatho. Mũndũ ũrĩa tũrorete igũrũ kaunti ĩno nĩ Governor Sakaja, na hena andũ marĩa methĩ wake arĩa makoretwo magĩka corruption mĩaka kana ungumania mĩaka mĩingĩ, na umwe wao aretwo Kusewa ũrĩa wagĩrĩirwo kwandĩkana thigari cia county government, na arehe andũ ao na andũ matarĩ a county ingĩ marĩ a county ingĩ. Nĩkĩo twarũrũngana haha rũcinĩ hwainĩ ũyũ kwĩra Sakaja agerie ũrĩa mũndũ ũcio angĩbutwo wĩra, na arega kũmũbuta wĩra nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ nginya ndagĩka ya mũico, na nĩ tũrĩ na imani na igoti ritũ, tondũ tũramenya twĩ era njerũ ĩrĩa ũtangĩka corruption Kenya ĩno itũ. Ndageria kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, ona President Ruto tũrakwĩhoya nawe ũngĩhota kũingĩra maũndũ maya rĩ, no ũtũteithie mũno, tondũ ũgĩka campaign nĩ wa promise andũ aku nĩ ũkageria kũmahe mawĩra. Ona Sakaja waugire tũreke Nairobi ĩrute wĩra, no rĩu kĩũria ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ, Nairobi ĩkwĩrutĩra atĩa wĩra angĩkorwo andũ arĩa maraheo mawĩra ma Nairobi rĩ nĩ andũ a kuma kaunti ingĩ ti andũ a Nairobi. Namba igĩrĩ, ngwĩyũria atĩrĩrĩ, Uthiru High School rĩ, ripoti-inĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Kosewa rĩ, ena nginya ID number. Kuma rĩ Uthiru High School thukuru yakorirwo na ID. Haya, riboti ĩyo nĩyo tũgũikĩria nayo oro hanini, tũgũcokereria tũingĩre iharo-inĩ citũ.